Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩragucĩrĩirie namba nene ya aikari a Kayole mwena wa Naivasha arĩa makoretwo makĩagagio nĩ ekũĩrwo aya erĩ, na mũthenya wa ira marauga ciigana nĩ ciigana na marahobanĩria ekũĩrwo aya kũrĩa maramahũrire na thutha maramacina. Kũringana na ũrĩa warĩ MCA wa wadi ya Lakeview Simon Wanango, ekũĩrwo aya makoretwo makĩnyarira mũingĩ mwena ũyũ kũrĩa mamaiyagĩra indo ciao o ũndũ ũmwe na kũnyita kĩa hinya atumia o ũndũ ũmwe na ciana nini. Hapa juzi wameshika boma, wameingia kwa boma, wamenajisi mama na mtoto na wakapotea na mali yake yote. Pale chini wiki mbili zilizopita mtoto mdogo wa miaka nafikiri 3 alirepiwa. Ukienda hapo kando kidogo kuna mama mwingine alirepiwa. Hapa chini mchana huyu machete anapiga driver, watu wakiona, na ni mbaya sana sababu akitoa panga hivi hakuna mtu anataka kifo, watu wanatoroka. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa atwarithia a bodaboda Joseph Kimani augĩte matikũhurũka nginyagia ciĩko cia wĩkinaĩ ihuke kaimana. Kupambana na wao tuko chonjo na tutalinda hii mji yote na tutalinda wasichana wetu pamoja na mabibi wetu. No na kũrĩ o ũguo borithi nĩ morĩtie mũingĩ ũtige kuoya watho moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.